erera Gosha ngoro yakwa Nishingia hotire Tiga wanja leyo Kanjera gatere Mode mekekara Negonyone rega Tiga wale mwenawa Koke do erera Dosha ngoro yakwa Neshikia hotire Tiga wanja leyo Kanjera gatere Mode mekekara Nigonyone Igoro ya maudo modewe Wegai Wekala magegania Weyorete hinya Nane kiogoro yakwa Eyoire ekeno Nekomena jenawe Wemodo eri. Asante sana Reverend Julius. Yes. Tuhoe. Amen. Mwathani witũ nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwathaga tũcokagie ngatho gwĩ kwega ona rĩrĩa kũrĩ kũũru. Mwathani rĩrĩa kũrĩ na itũmi nyingĩ cia andũ gũkorwo na ihoru ona rĩrĩa kũrĩ na itũmi nyingĩ cia andũ ngoro ciao kũinama nĩkĩo gĩaku gĩtwathĩte atĩ tũgũcokagĩrie ngatho. Na rĩu tũkĩte mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkiuga Mwathani nĩ thengio tu nĩ tondũ nĩ ũhingĩtie wendi waku na wendi waku Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũgirĩrĩria tondũ wendi waku ũkoragwo wĩ waku. Na ithuĩ tũrĩ andũ Mwathani twĩtĩkanagia rĩmwe na wendi waku tondũ ũguo noguo we wendete. Twahoya nĩ tondũ Mwathani wa family ya Anita na twahoya nĩ tondũ wa mwana wake na nĩ tondũ wa arata na family na mũndũ wothe Mwathani ũhutĩtio nĩ ũndũ ũcio wĩkĩkĩte. Twahoya Mwathani ũtũũmĩrĩrie na rĩũmĩrĩria rĩaku. We Mwathani ũhotaga gũkinya kũũmanĩrĩria gwaku thĩinĩ mũno kũrĩa kũriku kũrĩa ciugo cia mũndũ itangĩkinya ona kũrĩa Mwathani ciugo makiri na ciugo nyingĩ cingĩario itangĩkinya. Mwathani ũguo nĩguo twahoya. Thiĩ na mbere gũtũhe hinya, thiĩ na mbere gũtũũmĩrĩria. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ njana ĩno ya mũtũũrĩre tũtingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe. Tũmĩhotaga tondũ ũkoragwo wĩ gatagatĩ ka mĩtũũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩkĩo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Asante sana. God is good. All the time. And all the time. God is good. Twarutirwo tugage ũguo. Tondũ akoragwo arĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na pole sana mama. Naona pastor ambaye walikuwa wanashiriki na Anita ako hapa. Naomba tu kwa heshima utusalimie. Ndio tusalimiwe na sister yake. Yeah. Mwadhani ya osho. Kwa majina naitwa Apostle Dennis Wambugo Mwangi. Tulikuwa tunashiriki na Anita pale Fortress Assembly na tunakuja kusimama na familia, maana sisi Anita ni familia yetu. Na tunaweza sema ni asante sana ambao kwa nyinyi ambao mko kwa mtandao pande hiyo nyingine. Tunasema asante kwa kusimama na sisi. Asante kwa support ambayo mmetupatia na tunaomba Mungu azidi kuwaongezea. Na hata kwa hii nafasi safari ambayo tumeanza mpya, tunaomba hata mkiweza kusimama na sisi tumalizie hii safari ambapo mahali tumefika tashukuru. But kwa familia tunaomba Mungu azidishie nguvu na tutasimama na nyinyi, nyinyi ni familia yetu. Asanteni sana. Asante. Asante. Ana ule ukoragia hado ina family. Sister, about? Thank you so much. Gatwarĩrio nĩ sister ya Anita. Na ũnjĩtĩkĩrie sister yake atanaria. Njuge atĩ nĩ thabarĩ twambĩrĩria ya kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ. Nĩte tu hapa mbele kidogo. Nĩ thabarĩ twambĩrĩria mlete tu. Msaidie.
nä thabarä twambä ya kå ra nyina wa Anita na bamĩrĩ yao, na thabarĩ ĩno tũkũmĩambĩrĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrarĩ haha na inyuĩ hwaĩ tũkĩmũhoya mbeca gently iria irendekanaga mwena ũrĩa ũngĩ, na tũgũcokeria Ngai ngatho tondũ wa ũguo eka. No nĩ ngwendaga kuga tũtanaheo ũhoro ũcio nĩ sister ya Anita, nĩ thabarĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno, na nĩ thabarĩ ĩbataraga support nene. We ngoro-inĩ yaku ũngĩenda kũigua nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno, nĩ tũgwĩkĩra namba ya kadota ka Anita hau karĩa gatangĩhota kũrũgama haha thaa ici, nĩgetha we ngoro-inĩ yaku ũngĩiguithĩka atĩ nĩ ũkwenda kũmanyitĩrĩra, manyitĩrĩre na Ngai nĩ egũkũrathima. Njoroge namba ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũkũhetwo. Ngwenda gwĩkĩra namba ĩno ya kairĩtu ka Anita haha 0715 32 50 46. Marĩtwa karĩtwa atĩ? Anne Bugi. Kau nĩ kadota karĩa tũrarĩ nako hwaĩ ka Anita karĩa gatangĩhota kũrũgama haha thaa ici, getagwo Melody, na ndamwĩkĩrĩra namba ĩyo yako hau. Ngoro-inĩ yaku ũngĩiguithĩka atĩ nĩ ũkwenda kũma support, please ma support na Ngai nĩ egũkũrathima. Karibu sana my sister. Niĩ ndĩ sister ya Anita. Songa peke kidogo, songa tu, wacha huyo songa. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ twacokia ngatho ta bamĩrĩ na mũratũnyitĩrĩire ira. Mũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi na Ngai e mbere. Asante. No remone kwaria mũno, no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ our sister Anita nĩ arĩkia kũhurũka. Tũrutaga wĩra witũ Reverend Julius, nake Ngai akaruta wake governor. Njĩra cia Ngai cia kũhonia mũndũ nĩ nyingĩ, tondũ nĩ amũninagĩra ruo akamũhe matukũ maingĩ ma gũtũũra, na we Ngai no acokaga akauga mũndũ ũyũ nĩ ngũmũhonia biũ. Rĩu kũrĩ Anita athiĩ ndakarwara cancer hĩndĩ ĩngĩ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, na mũrata witũ nĩ ahurũka na tũtirĩ na ũndũ ũngĩ wa kuga. Kũrĩ gũkinya hau njĩra ĩrĩa twĩnayo nene no ya gũ-support family ĩno. Ũtukũ wa ũmũthĩ tũrarĩ na inyuĩ hwaĩ tũgĩetha 300,000, na andũ aya maraciheana na wendo mũno. Ngai witũ aromarathima. We ngoro-inĩ yaku ũngĩenda kũigua atĩ nĩ ũkwenda gũ-support family ĩno, nĩ ngwenda confirm namba ĩyo tondũ ndĩrona hena mũndũ ũranjĩra nĩ ta twahĩtia namba. Njoroge 0715 0715 32 50 46. nĩ ma nĩ ndahĩtia, sorry, 07 0715 715 32 32 50 50 46. Oh, sorry. And Boogie 0715 32 50 46. Niguo? Poleni sana. So 715 32 50 46. Yes. Niguo? 0715 32 50 46. So 715 32
5046. Yeah. Utiri no doge. Basta. Ongi nyokoro wina hinya mwingi biu. Ero nyita mutumia uyu muhoere. Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩ tũgũgũtĩĩa mũno ũtukũ wa ũmũthĩ, ithe wa maroho maitũ. Nĩ wega kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ tha na riri. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wana gũkorerera kĩgongona gĩa tha. Nĩ wega Ngai nĩ ndaneana nyina wa Anita moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ we nĩ wĩkĩte o ũrĩa we mwene ũngĩka. Gatũrũme kaiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũgiria maithori. Nĩ tondũ nĩ Mwathani mũtumia nĩ athĩnĩkĩte mũno. Rĩrĩa kuona mwana wake agĩtangĩka mũno kĩgongona gĩa tha. Mwathani wendo waku nĩ wĩkĩkĩte. Nĩ wega Ngai ũrogocwo. Nĩ wega Ngai ũrokumio. Mũtumia ũyũ ndamũiga moko-inĩ maku Ngai. Mwathani rĩrĩa Elijah atwaragĩrwo ũteithio, Jehova Ngai nĩ gwakinyire handũ kĩhuru gĩgĩkinya mũico na gũgĩtuĩka kĩhuru gĩtikamũhe irio rĩngĩ. Mwathani ũkĩreke kĩhuru kĩu gĩthiĩ na gĩtionekire rĩngĩ. Atĩrĩrĩ gatũrũme kaiyũrĩtwo nĩ tha. Mũtumia ũyũ no gũkorwo mũirĩtu ũcio nĩ orarĩ mwĩhoko wake. Mwathani aratwĩrire mũirĩtu ũcio nĩ oramũrĩhagĩra nyũmba. Atĩrĩrĩ Ngai wa kĩgongona, na githĩ ndwatũmire Elijah kũrĩ mũtumia wa ndigwa amũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu Mwathani nĩ twatumũra gĩthima kĩngĩ Mwathani, nĩ twatumũra gĩthima kĩa Rehobothu kĩrĩa gĩtakahwa tene na tene, kĩrĩa mũtumia ũyũ arĩrĩaga na akanyua. Rĩu Mwathani nĩ twahonia ngoro yake twĩthĩ, nawe ũmĩhonia wĩ mũciĩ wa matu-inĩ. Atĩrĩrĩ Ngai, ngari icio irarũgamaga nja gwake nĩ ũndũ wa Anita, indo iria ithirĩte cia mũtumia ũyũ, nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa kansa, nĩ twaũkũma rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa mũtumia ũyũ ndegũthikana, ũcio nĩwe mwana wa mbere na wa mũico ũrĩa ũgũtũma arĩre baba. Nĩ ndakũma gĩkuũ, nĩ ndakũma mathandũkũ marĩa mangĩkora makĩhũra roundabout kwa mũtumia ũyũ. Atĩrĩrĩ Mwathani, angĩkorwo nĩ kũrĩ na mũgambo waragia thĩinĩ wa nyũmba ya mũtumia ũyũ atĩ ndakarĩra indo cia ciana ciake, rĩu Mwathani tuohora kũrĩa indo cia ciana ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twacoka twa double blessings. Anita ndanakuua irathimo, aca ndanakuua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Mwathani nĩ ũkũhingũra gĩthima, ngari ithererage gwake, ciana ciake ũcirathime, no honie ngoro ya mũtumia ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We Ngai watua kũhonia, ũhonagia biũ. Kĩo gĩaku kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea atĩ wĩkĩranaga ironda na ũgacihonia. Rĩu honia mũtumia ũyũ, nawe koguo Ngai ngũma na ũgocira gũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, tũhoya na twetĩkia atĩ nĩ ũkũmũhonia. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, ma'am. Thank you. Leo tuombea tu tumalize sasa twende. Katoto kamekuja. Kuja ombea huyu. Ombea huyu kwanza. Leta yeye, leta Melody hapa. Tuombee Melody. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Tunakushukuru na tunakupatia sifa. Kazi ya mikono yako tunasema ni asante. Baba, tunakuja sababu ya maisha ya Melody. Baba, tunakuja maana wewe ndiye kwa njia zako Melody ameaga. Lakini Baba, leo tunakuja tunakuomba ya kwamba ukapatie huyu mtoto nguvu. Ya kwamba ukamwezeshe kusimama. Haya mambo ni mazito hata kwa umri wake Baba. Lakini kwa huruma zako, kwa nguvu zako, wewe ni unaweka watu nguvu. You are the one that gives men strength. Father, we pray today that may you release fresh strength on this girl. Father, we pray that this daughter shall not sink. This daughter shall not sink emotionally. Father, we pray that this daughter will stand. That this season will not sink her. That Lord, this season, Lord, she will begin to soar. We decree she will arise from this. The family will arise from this. The family is not going to sink in this, oh God. Lord, we pray for your mercy. The Lord, remember mercy over this family. Uphold them by your hand.
hand. Keep them by your hand. Keep them by your hand. Let your goodness surround them. And Father, we pray, remember this family and do a mighty work in their lives, oh God. Oh God, we pray. Father, we decree that in the name of Jesus, death shall not prevail over this family again. Affliction shall not arise in this family again. The workers of iniquity that have gathered against this family, their work shall not prevail. And Father, we pray that even in this season, you shall give them peace. You shall even open a fresh door of supply for this family. That this child shall go to school. This child shall excel. This child shall go further than the mother. We honor you and we praise you in Jesus' mighty name. And for everyone that has come, oh God, even the family, the man and everyone, oh God, we want to pronounce a blessing. We want to thank you for this man, oh God, that you have used to be a blessing to this family. Increase his ministry and keep increasing him and blessing him. Give him more influence for the sake of families like us, oh God. Father, we thank you that you shall keep us, oh God. Be with us in this journey. Strengthen our lives. Father, give us victory, even from now to the end. In Jesus' name. Amen. Before tureketie no iteto muhe mero de dagika ithano cianyu ni mwe haha ngwendaga tuna gitio njaririe aria maratwirorera ino ni thabari twambiriria na ni ndito muno tondu ria uhurukite murata witu niwe urari mwihoko wa mutumia uyu na kairetu gaka huai aria marari raifu-ini gitu ni maraiguire Reverend Julius mutumia uyu akiuga muiretu wake aturite ugite ni akumweheria nyumba ya gukombora na ni njitikitie Anita ni athiite no kioneki kiu no kihinge na no kihinge mbeca ciothe ni ihuthikite na nikio hwai family no iranjitire maranjira ukato ni tukinyite muico na nikwenda gucokeria ndwa ya ngatho to ni maramanyitiriire ngwenda gukuria wewe hau na wi muciari ngoro-ini yaku ngigwa ati ni ukwenda gu support kairetu gaka ndaguthaitha kairetu gaka na mutumia ni marakubatara muno no twambiririe thabari ino o muthenya wa umuthi na ni tuwe very soon haria Anita atiga family ino yake tiho maguikara tondu wa tha cia Ngai na ni ndaheana namba ya kairetu gaka ni njui ndikubatie kumiheana umuthi no ndathikiriria condition ya family ino mundu wi gwika wega ni wega na ndekaga ni kwihihagia ngwenda kumuria tu arata akwa o kiria Ngai witu angikorwo akurathimite nakio nitirira family ino they deserve our support na namba ya mero ndi tondu wi hau munjitikirie ndimicokere maita meri Joroge tuthomere namba iyo mwana witu 0715 3250 46 0715 32 50 46 0715 32 50 46 ndamuthaitha o kiria Ngai witu akuhete ndirona andu nimaratumana wendo o kiria Ngai witu akurathimite nakio kana ni ciringi igana rimwe kana ni magana meri reka itumirerie family na tukumumiriria na njira iyo tondu ndwari ino ya cancer ni yamatiga handu horu muno no ni tugwitikia Ngai ni tondu wa support yanyu uria Ngai witu akumuhotithia uguo no guo mugwika na ni tuwi maundu mothe ni mekwagira koguo namba i hau na twire andu murata witu uri uhurukite etagwo Anita Stanley redo matengeraga muno ni magatagi mundu uri utari we ona hari mundu gwikirite mbica ya murata witu witagwo Anita Alex ona hoi na kwenda kuga Anita Alex sawa na ndari na thina uria uhurukite ni murata witu witagwo Anita Stanley njuge Ngai wa mwaro murathima aria meguthii na mbere na gu support family ino na ndona ni maratumana wendo Ngai witu aro murathima muno namba ya thimu i hau ya 0715 32 50 46 jokere namba hindi ingi 0715 32 50 46 rita ria muico 0715 32 50 46 mutungatari job
tuhoere thabarĩ tondũ nake caitani ndakenaga itiguo. Mwaminifu na mtakatifu, Bwana mabwana, jemedali twakuinua, twakushukuru, twakusujudu. Ni kwa aminanchili ya utukufu na neema zako, Mungu wa Israeli. Asante ni kwa sababu katika hali zote wewe ni Mungu. Utabaki kuwa Mungu, maana kuna kusudi na jambo kwa kila jambo, Mungu wa Israeli. Jina lako litukuke, jina lako liinuliwe, Abba Father. Naomba Mungu wa Israeli, safari hii ambao Mungu wa Israeli imeanza, ukapata kuandamana nasi, ukatubariki na ukatuonekanie. Sahi na dakika yetu tunaenda kuachana. Tazama tunatumia magari ile udi na mkono wa mwana Adam. Tunaomba ukatulinde na ukatuongoze. Katika jina safi la Kristo, Abba Father, Mungu atatuomba na atakuamini sana. Amen. So communication ciothe andu ni tukumamenyithia mibango na Ngai witũ amũrathime. Shalom.